Aikari a matũũra ma Mũgĩra na Ciũmbũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa no gũkaya marakaya kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa ngũkũ na mbũri. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte aikari kũraraga marĩ maitho kuona ũtukũ nĩguo mararangĩra mahiũ mao na gwathererũka aingĩ mambaga gũkoma mbere ya mambĩtie mĩhang'o yao ya o mũthenya. Niĩ rĩ, ndaraga na mbũri nyũmba. Thutha wa kũrara na mbũri na ngũkũ nyũmba rĩ, ngĩona nĩ ciagĩa irogoto. Ndagĩka ya kũhũrĩra ndagĩtarĩ wa vetinarĩ thimũ nĩgetha atwĩre atwĩre ũrĩa tũngĩnina irogoto icio rĩ, akĩnjĩra ngũre ndawa ya irogoto nĩgetha huhĩre. Within thikũ cigana ũna rĩ, mbũri ciakwa rĩ, nĩcio icio nĩ ciaiywo. Mbũri ndĩrakamaga rita ĩmwe kĩroko, ngakama rita ĩmwe hwaĩ-inĩ. Rĩu kwĩ mũthenya wa Saturday, Kũrĩ mũndũ waiguĩkire kũndũ na nĩ gũkorwo akorirwo nĩ mwene kũimĩte na mũgũnda akĩigua ngũkũ igĩkaya. Agĩkorwo he ngũkũ arĩkĩtie kũnyita na agekĩra ngonia. Na rĩrĩa mũtumia etire mũthuriwe akĩmwĩra mũndũ ũrĩa nĩkĩ areka harĩa, akĩũrio nĩkĩ ũreka kũu, nĩ kũra orire na ngũkũ akĩrekia na ngonia. Aikari a matũũra maya maugĩte ona thengia wa gũkaĩra maobitha a ũgitĩri gũtirĩ makinya makoretwo magĩtacũkio. Nĩ observe-ĩte atĩ AP arĩa makoretwo kuo na borithi matikoretwo makĩhe backing civil na sub chief ya kũigana. Koguo no nyende kũria thirikari kũnyitanĩra kwa borithi na, na, na civil na, na sub chief nĩ kĩndũ kĩa bata mũno no nĩ gũthiĩte gũgakorwo kũhana ta kũragĩa na disconnect. Borithi iria cikuo igakorwo itirathĩkĩra civil wega kana igakorwo itirathĩkĩra sub chief wega. Na kwagĩa na disconnect ĩyo, cibũ gũtirĩ hĩndĩ angĩhota gũthiĩ kũnyita mĩkora e wiki. Thikũ nini hĩtũku aikari aya nĩmarahithũkĩtie mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici ũyũ na thutha ũcio magĩciria mwĩkũĩrwo nĩwe ũkũnyitwo, maobithaa a borithi maraikia mũikari ũmwe ngono. Nĩ tũkũnengere nginya thigari thikũ mũgwanja kana thikũ ta ithano ũguo mathiĩ kũu machunguze na matwĩte ithuĩ nĩ tũkũingĩra kũu tondũ tũtikĩrĩ na guoya nĩgetha tũrore kĩrĩa gĩkuo tondũ no akorwo na indo nyingĩ mũno ahithĩte nyũmba nĩgetha tũhote gũcirutũrũra tũhote kũmũne warning Aga warning kwĩragwo kwĩragwo karega nyina gatiĩkaga atĩa? Karega nyina gatihonaga. Ũndũ ũyũ ndũkenetie aikari na mũthenya wa ira maroya ikinya rĩa kũrũrũngana ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ceceni ya borithi ya Makuyu. Ĩtũiyĩtwo ngũkũ citũ ciothe igathira na mbũri na twathiĩ borithi ĩrĩa ya harĩa Ciũmbũ twahũra riboti hatirĩ ikinya moyaga rĩa gũtũteithia. Nĩ ũndũ ũcio tũkarũrũngana haha tũkĩgeria gwetha ũteithio gwĩ thirikari itũ ya bũrũri wa Kenya ũrĩa tũngĩteithĩka. Kũrĩ mũthenya wa iyo nĩ ndaiguire mũici nĩ anyitwo harĩa rũgongo itũra rĩakwa na hau anyitwo ngĩthiĩ gwĩtĩka mbu ngĩkora nĩ mũici ũrĩa wanjiyĩte ngũkũ hĩndĩ ĩngĩ tũgĩcoka tũgĩtwarana nginya Keno. Rĩu mũthenya wa ira nĩguo thigari cia Makũ irangĩrire harĩa hakwa wĩra-inĩ kĩndũ ithaa rĩa thaa kenda ũguo iroka iranjoya irandehe Makũyũ, tũraire Makũyũ gũkũ cero. Tũrĩ andũ 18 kanyũmba kamwe. Na kuona mwĩkũĩrwo arĩ o matũra-inĩ, mũingĩ ũhete maobithaa a borithi thikũ mũgwanja gũkorwo mamũikĩtie ngono, MCA wa Makuyu Stanley Mbũrũ akĩũria maobithaa a borithi kuonania ũigĩrĩrĩki wao wĩra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.